Andũ arĩa mendagia manyũmba gũkũ Nyairobi na makĩria kũrĩa Runda, Rondumo na Spring Valley nĩmambĩtie kũgũithagũithia mathogora nĩgetha kũgucĩrĩria agũri. Kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo haha nĩ endia nyũmba, kũratuĩka atĩ gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 nĩo makoretwo makĩgũra nyũmba na namba ĩyo ĩkanyiha na gĩkĩro kĩnene mũno. Rĩu endia manyũmba kũu mataũni-inĩ kana kũu matũra-inĩ ma riri mathiĩte na mbere na gũkorwo macigũithĩtie. Kũrerĩkana atĩ Runda, Spring Valley na Kitsuru nĩkuo nyũmba igũĩte na njĩra nene mũno. Andũ aingĩ marenda gũthiĩ na gũkũ Ruiru na kũu ũguo Kamakisi, kũu nĩkuo marathiĩ makĩgũraga. No rĩu ũhoro ũrĩa wangenia atĩ andũ aingĩ arĩa maranyuaga njohi cia mĩcuba, makanyua whisky na makanyua spirits, icio ciothe rĩu nĩmagũithĩtie maranyua njagi. Ira nĩkũraumire thogora mwerũ wa njohi. Nĩĩrongereirwo na ciringi 7. Ira. Semeni Dynasty Bar. Na we nĩ mwene no nginya ndũkamũria mũno. Nĩ Livi Festa. Gatũrore kũrĩa gũgwĩtwo gwa CBK. Mũthikĩrĩria, dola no ĩrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria ciringi ya Kenya ĩrĩ ciringi 151. Sterling pound ciringi 186, nayo euro ĩrĩ ciringi 161 na thendi 7. Tuiguĩre tha.